Wekayota otagwo Ole ona kanale Wekayota otagwo Mede ona mede Okerutai Israeli Misri na duotwo Wekayota otagwo Mede ona mede Okerutai Israeli Misri na duotwo Wekayota otagwo Mede ona mede Ole ona kanale Wekayota otagwo Mede ona mede Wekayota otagwo Ole ona kanale Wekayota otagwo Mede ona mede Oria wothe weokete Ona githigiranio Wekayota otagwo Noe momo otaneri Oria wothe weokete Ona githigiranio Wekayota otagwo Uga wekaye Endi ole ona kanale Wekayota otagwo Mede ona mede Wekayota otagwo Ole kanale Wekayota otagwo Mede ona mede Tutanetyo na litwalyaku Wekayota otagwo Nikioto tioteka Ole ona kanale Tutanetyo na litwalyaku Wekayota otagwo Nikioto tioteka Ole ona kanale uga Yeni Ole Mede mede ona mede Wekayota otagwo Ole ona kanale Wekayota otagwo Mede ona mede Oye Negua Gai Thank you so much. Thank you so much.
Hallelujah. Hey! Jesus. Thank you so much. Wow, Tuna jorua yakothi. Riu njiguaga andu magitana the king of comedy, the king of MC, the queen of worship music. Hatakero dogi. Riu uyu akinyete riu iria twitaga national level. Yes. And Swash, because it's going anywhere, it's international. Yes. Ati waymaker, acio. Ati goodness of God. Riu aya mangiroga na haria. Uyu witu ndangikorwo ati Captain Laser. Twena gaitu ga gwiciarira. Twena gaitu ga gwiciarira. Ya. Na tugahe Ngai gitio na tukamucokeria ngatho. Ndio wa guturehera Dr. Sarah K. Amina. Na nowe Dr. Sarah K arie. Na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mendete nyĩmbo cia Sarah K. Ũngĩcigua ndĩciribaki gũkũ no ecirie nĩ niĩ ndĩcinĩte, no ecirie nĩ niĩ ngundungĩte. Koguo nĩ nyĩmbo citũrathimaga mũno, no makĩria ona korwo no tũkũina ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ tũrenda kũgayana nake katũigue ndagĩtarĩ Sarah K arie kana aciarirwo akĩina ũguo kana akoretwo ũguo smart ũngĩmũrora kũrĩa YouTube. Ai aradunga ira arare na kirato kĩigana microphone dira uguo kudunga ameshika mazee ukarigwa atiriri una ni ndagĩtarĩ ri ari ni oithina ni kuga atia kana ameshika akurumite atia akurite atia angigakinya hau agatuinira nyĩmbo ati cigatuĩka TV imwe 10 million views plus na runo rwĩmbo rumwe among nyĩmbo nyingĩ na album nyingĩ iria inĩte. Ruto ndagĩtarĩ ari haha no tukwaraniria nake na karibu sana Dr. Sarah K. Asante sana Muthoni. Riu ri ni ndamba ndamaka. Kaoi kuina uguo. Muno. Na riu niki we ndugioke Tuesday worship. Niĩ ndũraga follow aga Tuesday worship. Na nĩ Ngai athikagĩrĩria mũno. Ona rĩrĩa muoka gũkũ na Evangelist Lucy wa Ngũnjiri acarĩ ndĩ follower waku. Ũngĩndora harĩa nĩ ũkuona ngĩikia stars. Nĩ njikagia stars na love nĩ ndikagia matusi. We ndikagia ndikagia matusi. Nĩ no anjĩre kana nĩma. Ũhoro ũcio nĩ wama. Nĩ wama. Ũhoro ũcio tondũ nĩ ndĩmũĩ wega nĩ ari ũhoro wama. Ndikagia matusi. Stars and love. Karibu sana. Asante. Na ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria. Okay. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũgũthikĩrĩria. Yes. Niĩ nĩ ndakena mũno kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Ngai kũhe kahinda gũka gũkũ. Yes. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ agĩtũkĩririe na atũhe hinya. Na ngauga ningĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa Kĩrumba na Kĩhenjo na Kameme FM yothe nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ na nĩgetha tũke. Rĩu ningĩ njoke ngeithie mũthikĩrĩria wothe ũrĩa ũtunĩte in ihinda rĩrĩ nĩgetha twaranĩrie. Niĩ nĩ ũkũmenya wega na he maũndũ mangĩ ona mũtanjũĩ anga ndahota kũmahutia ũmwe. Ũkũmahutĩria hutio ndaigua ta ndarĩrio. Nĩ ũgũtũma maũndũ mũndũ ehithagĩra na kũu thĩinĩ. Ũmũthĩ nĩ tũgũtũruta. Kahora nĩgetha tũthiĩ wega. Ithuĩ tũgwĩtaga Dr. Sarah. Na ona nĩ ndonire ũkĩheo the award, the honorary. No ona nĩ tũgũkinya kũu na tũgagĩkena mũno na tũgakĩmaka ũcio ina na Gĩthweri Gĩkũyũ Gĩthũngũ na ndarashrab titakĩhenjo angiuga na mũnyũ si. Tũrenda kũigua atĩrĩrĩ ngeranio ĩtagwo Sarah nĩ ĩciarĩirwo kũ na ĩgĩtwo atĩa? Wa mbere rĩ gwitũ ingiuga gĩcagi kĩrĩa ndaumĩte kĩrĩa twaciarĩirwo rĩ nĩ Kiambu Kanunga. Kanunga. Baba no wa Kanunga. Kiambu Kanunga. No niĩ rĩu rĩ njĩragwo ndaciarirwo Nairobi kũndũ gwetagwo Makongo. Makongo nĩ hakuhĩ na kũu ũguo kwarĩ Buruburu gwetagwo Buruburu. Buruburu hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ gwake ũguo gwĩ gwake. Ũtakĩhia na Eastlands. Area ĩyo rĩu ndiakũrĩire kũu. Rĩu ndaciarĩirwo kũu. Waciarirwo Buruburu. No nĩ ndathomire tũgĩcoka rĩu ndĩ mũgĩ ngĩkora tũgĩikara Mlango Kubwa. Mlango Kubwa nĩ menyete ndĩ mũgĩ. Hĩndĩ ĩyo wetwo Sarah ũ? Hĩndĩ ĩyo ndagĩtagwo Sarah Jerry. Sarah aya nĩ gaceri. Aya gaceri aya rĩu rĩ na nĩ ndathomeire Baba Ndogo class 1 up to class 3. Rĩu rĩ waciarĩrwo gũkũ gĩcoka rĩu ũkĩingĩra cukuru Mlango Kubwa. Baba Ndogo. Baba Ndogo. Nĩ natharĩ. Nĩ primary. Primary. Ndaingĩra kuma natharĩ rĩu ndoka ũguo nginya primary ndaumire kũu ndĩ class 3. Ndauma ndĩ class 2 nĩguo twacokire rĩu Kanunga. Tũgĩcoka Kanunga. Mwathama Nairobi.
twathama Nairobi twatiga baba Nairobi riu ithuĩ na mami twathie gĩcagi twathie Kanunga twathie Kanunga nĩndathomeire Kanunga nĩ ũrĩa atumia na athuri makorwo maikarĩte Nairobi ũgeciria athie mutumia athie arĩmage kana no tũmaũndũ kana agĩthie no ekage ũndũ hihi gĩcagi na kũu riu rĩ twathie ngĩthomera Kanunga thukuru wĩtagwo Kifufuti Primary School nĩndathomire riu ngĩrĩkia riu class 3 twathomire class 3 gũkũ itarĩ thiru na class 4 ningĩ tũgĩthama karĩ kũkũrathiĩ imagine riu ningĩ tũgĩthama mami wanyu hĩndĩ araruta wĩra ũrĩkũ mami riu othe nĩ andũ a biacara mami atumaga maburana riu rĩ reke nyambe ngwĩre mami witũ na baba marĩ akũrino aya riu no ngwĩciria hau ũguo riu no wambĩrĩrie kũnyitithania baba arĩ mwendia wa ngari hĩndĩ ĩyo nĩendagia arĩ na yandi ya ngari hĩndĩ ĩyo atĩa those years bebe no akĩrĩ bebe posh atĩa rĩu nĩwe warĩ rĩu tatuge Reagan wa Windsor Motors rĩu nona atĩa yes rĩu rĩ nake mami rĩu hĩndĩ ĩyo arutaga biacara ya gũtuma maburana nĩwe watumagĩra mathukuru maigana ona burana aka distribute no rĩu rĩ I think biacara nĩ yacokire gĩthiĩ thĩ to an extent nĩkĩo aumire Nairobi tũgĩcoka gĩcagi mũgĩcoka Kanunga twacoka Kanunga makĩona kũu gũtikarĩka tondũ andũ mamenyerete gũikara na taũni mũndũ ũngĩhota nĩ hinya mũno gũcoke rĩu taruta njĩra ũgĩthiĩ ũkiuma wĩra gũkũ ume kĩbĩthĩrima boga na baba kũnjĩra hatĩre ngui nĩ ndingĩenda maũndũ macio Ngai ndakanareke njoke tondũ baba nĩ gwĩtana we hatĩra ngui nĩ ndingĩ ngomba icio nĩkĩ cirania nĩkĩ ũtarĩ ũrakama uno ngũkũ irio rĩu rĩ magĩcoka makĩona mayant mathiĩte mwena wa mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania Loitoktok ndĩgotagwo Loitoktok no nĩ mbere ya Loitoktok handũ hetagwo Rombo kũu biacara yarĩ njega so magĩthama na ithuĩ tũgĩcoka twahinga thukuru tũkĩmebolo haya rĩu rĩ muma Kanunga twauma Nairobi twathie Kanunga riu twacoka twathirwo itũgitũ na ndiĩ ndĩrarĩkia na rĩu rĩ mwena ciana rĩu cigana hĩndĩ ĩyo twarĩ atano nĩ mũthiĩte wega twarĩ atano rĩu baba haha nĩ ahingire nginya yandi ya ngari rĩu nĩ mahinga rĩu ithuothe nĩ twathiĩ to biacara nĩ ta yathũka kana whatever I don't know what happened ndingĩricall wega tondũ I was still very young but ithuothe tũgĩcoka Loitoktok twacoka Loitoktok Ngai nĩamateithirie makĩiga nduka nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo mũhaka wa Tanzania na Kenya warĩ mũhinge those early 80s koguo rĩu andũ a Tanzania nĩ magĩraga indo Kenya mũno rĩu makĩhingũra nduka twarĩ na nduka nene mũno kũndũ gwĩtagwo Rombo nĩ twaikarire Rombo wega na waingĩra cukuru na nĩ twaingĩra cukuru class 5 rĩu ingĩra 5 ndaingĩra 5 koguo na ndarĩkĩria class 8 kũu gũtirĩ na mapresha ma kũu irio nĩ ho na kĩbeti nĩ kĩingĩra kĩa nduka na kĩpio we were good, doing very well thank God but when I was in form 2 waingĩra form 1 kũ ndathire Machakos thukuru yetagwo St Valentine nĩkuo ndathomeire ngĩthiĩ kũingĩra form 3 rĩ mami na baba maikoo nĩ matigana na nĩ gwathũka o rĩmwe na nĩ ugire nĩ akũrinũ makama stress na rĩu gwagĩthũka o rĩmwe rĩ gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire nake mami agĩcoka kwao tũgĩtigwo kũu tũrĩ iki rĩu kwa mami wanyu nĩkũ kwa mami rĩu nĩ Mũrang'a Gatanga akĩmũtiga Loitoktok rĩu mami nĩwe wambire gũthiĩ ngwĩciria makĩhĩtania mami agĩthiĩ nake baba agĩcoka tondũ akĩrĩ na mawĩra no arutaga wĩra Nairobi bado arĩ onogo ndarĩ na ngari ciothe arĩ na mbathi rĩu ciakuaga kũndũ agĩtiga ciana Loitoktok kwao o kũu twaikaraga we ũngĩkiuga atĩ ũguo rĩu rĩ na wĩ high school rĩu nĩ ndauma rĩu ndingĩahotire gũthiĩ na mbere tondũ my brother karĩa ka last born karĩ kanini hĩndĩ ĩyo I think karĩ kĩndũ 2 years or 3 years rĩu koguo no nginya rĩu ndĩgĩikare na ciana Ngai drop out yes rĩu wathi gũikara kũ kũu twaikaraga o nyũmba ĩyo broti ĩyo no ũramũrĩhĩra rent tũtiarĩhire rent nginya rĩrĩa twaumire rĩu nĩkĩo mwene akinyire handũ akiuga rĩu no nginya tũgĩthame tondũ rĩu tũtirakĩrĩha rent nĩ gũtirĩ thimũ na gũtirĩ thimũ nĩ ũramenya aciari mekũ niĩ nĩ ndamenyaga mami acoka kwao na nĩ ũĩ kwĩrehe Gatanga nĩ njũĩ tondũ kĩrĩa mekĩte rĩ nĩ ũndũ wa ũguo mami na baba nĩ matũmaga tũtravel nao koguo rĩngĩ nĩ tũngĩokire rĩu nyambe gũcokia thutha hĩndĩ ĩyo marutaga biacara rĩ most Tanzanians mokaga kũgũra indo na mbeca cia Tanzania na nĩ mbeca nyingĩ na
ni undu wa muhaka kuhingwo ri ndwetekiritio gukira na mbeca icio guka nacio guku na guku kugo no nginya moka nacio macihithanitie nigetha moke macicenji mostly ni ndahuthagirwo riu ni tungiokire na baba Nairobi johanitio guku uguo mbeca icio mwiri riu kuguo ri ni riu ni na kana mami riu no menya riu kana gekira magoti uguo ndekirwo guku iborwo riu kugo ni ndoka Nairobi maita maingi kugo ni wo go travel ni ndoi go travel warekaire to exposed yes nigeza first born ri no nginya ukire oh you're the first born. I'm the first born riu no wastigiro ciana ithano ni waima riu cukuru ndo naingira form 3 wacoka roi tok riu ri twacoka roi tok nduka ni hingirwo riu ni hinge mure survive atia tura survive riu na ito indo ku iria ciatigitwo maburu band mana maratigitwo utoka maria kuuta githeri kwa sababu no mwake na kido ni thite ciana we urona tatu cine gitiro na life ni uria injega ni ona nikira ni life tondu muhikira cukari chocolate na buru band akigwo twaturaga uyu no mwake na kidogo na mutiramenya atiriri no makayo mawana ni urimo mutiramenya ni iguthira alafu in fact twaruga mucere na tukaguruka githoero tukoya blue band akaweka ndigano kau kari kega weka muthira kwira twakenaga na niwe ni short term yes ni ciana iria cikenaga riri muthuri na mutumia ni matigana riu matire huragwo ni nyina magoikara gwa cucu wao riu mugiikara kuria riu tugiikara for some months then riu tutingihotire kuriha nyumba nyumba ndirarihwo riu mwene ni atukiririirie friends cia mami nio manjariirie makijira riu ri etha kiri kindu nduri na mbeca etha ni undu wa baba gukorwo na ari na ngari ri kwa ina macuma nginya njeru ringi ciari ku cia ngari so ru ni ndathire kuri andu aria madiraga na ngari makanika ngimenderia ni ndio ndamendagiria mbeca cigana no ndakiendagia ni bata nyone tigiti wa guka Nairobi tugiuka tugibanga nguo iria ingiahotire tondu ndingiahotire gukua everything na ciana tukibuku bathi ru ku bathi cia umaga utuku mugakinya gukiroko yes tugikinya Nairobi kiroko 5 of you na riu kuria umenye kwi urugari Nairobi kwi heho ukinyaga riu nyonaga mbica uria twari haria nyamaki turugamite oh poor kids na ni tutira atiri tukue majacket mahevi tondu kuria kwina urugari mutireira na mwena nginya kana kanini yes oh my riu ni ndoi haria baba akoro ire kanunga baba akoragwo Nairobi okay riu tugikuma hau tukimwira ri ithuĩ turenda mami na me ruda kiri no ndungiru ni gutwira tugithi kwi mami yes tugithi riu tugicoka tugithi Katanga ni mugukora mami wanyu ni mukumuria mutigire niki ndamweterere muthianie na kana ni agiritio guthi na ciana tutikwamba kuria well ni ndari mugi ni ndonaga kiria gethia na mbere ni ndonaga ni ndonaga kiria gethia na mbere so even to me ni ndafiraga atiriri matikiehanirire yes it's too much oh goodness so twagithie kwi mami yani of course ni agukirira ni ona ciana foma my aunt ni ari duka handu hetagwo Gatura ndikanirwo wathie Gatura umite Gatango gakinya Gatura my aunt ari duka hau Gatura ruku twamukorire maikaraga na my aunt riu tugiikara hanini kucigana tucoka tukiambata rugongo handu hetagwo Bugiti nikuo cucu akoragwo riu mugithingisha kwa yo cucu riu ni gucoka cukuru life yambiriirie hau riu ya mathina oh god ya mathina riu page ya mathina turenda turugie ira tutingiuma mucere wa blue band tobe ningi tuingirire riu ningi life ya mathina ndaguthaitha ndĩreciria muturire ukoragwo wi muritu muturire ni muritu no undu umwe ni njiraga andu ni atiriri hindi yo wahota kwaga kuona niki but the Bible says everything worketh together for good undu wothe wikikaga na gitumi na wikikaga kwa wega undu wothe muthoni ona ungienda thaa ici ona riri urathira maundu maritu wende mundu ni haria tutendaga wende kurora because everything has double coin I mean the two sides of the coin wende kurora the other side ni ukuona wega no withina-ini ndwendaga kurora uroraga riu muthi uyu ni ndoraga na ni njugaga I think it happened okay I digeta kuga ati ni wega uguo mami na baba matiganire because we loved them and they loved baba ni atwendete muno no hikoro ni maikaranirie tungiaragia undu ungi kwamba kunyitirira hau kamba unyitirira hau mutigathiage ni Facebook majanja ete ndiramona 9000 turacokerie twina Dr. Sarah K arie na kayo ngiona Sarah ndungiciria ati riu tucoke cia Bugiti ciria tuire blue band ni thita